Tabarira ya maai ma kurima itura-ini ria Turuturu mwena wa Kigumo Murang'a. Riu yakinyithia tabarira 26 cia maai ma kurima kaunti-ini no undu uria ukuhura jeki mihango ya thirikari ya kuhurana na ng'aragu. Oire tatunekete mahende atumia na riu tondu wa irago ni arakinyire guku mena wa ngaro wa mwaniki maraugire matwaura mitungi maraiguira atumia tha na nitukenete na tugacokeria Ngai ngatho. Umuthi mwandiki mukaru ministry-ini ya maai Joseph Wairagu akiruguria tabarira ino na igikirundo mwena wa Kigumo. Njikiragira maai kundu gwitagwo Kinyona irehe kundu gwitagwo Mareira gitware nginya kundu gwitagwo Keno. Iyo ni project nene tondu ni ya 1.2 billion not ya ni ya Kigumo na kundu gwitagwo Kandara na Maragwa. Mwena-ini wake mumbunge wa Kigumo wa Ngari wa Mwaniki ni agathiriirie tabarira ino akiuga giki nikio kihonia gia gutura gia thina wa maai. Riu tukumira na ni ekuona nyanya iria ndungu biu ikuma itura riri ni ekuona mboga iria ikuma guku na miciri koguo maundu mau mothe muturuteire na ithuĩ ni tugwitikira kumanyitirira nigetha to fulfill big four on food security. Muingi wa Kandani, Mwema, Kahumbu, Turuturu na Keiria Ngoro onao ni matariirio uria mauritwo mitungi na maria mothe mahitukire ngurumo-ini cia njui guku Kigumo. Muno tondu ona ndingio wa kwaria ni wega muno na kuhura riu turitheraga guthera Ni tugwikirira thitima tondu tutire na barabara no ihaha ikira urami. Ica ikuhi thirikari nene ikoretwo imurikite kaunti ya Murang'a kuria iruguritie tabarira mwanya mwanya cia maai ya ica ikuhi ari iria ya Nyanjigi mwena wa Kangema na Merira mwena wa Roko Twendi Kiharu. wakigwa kamuhwa ngunyira niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanya kohoro kuma metumi ndigi maguru ritwa riakwa no Mwangi wa Wokabi.